Arĩmi a waru matũrĩte na mĩnyamarĩko mĩingĩ kwa ihinda iraya, kĩrĩro kĩrĩa gĩkoretwo gĩkiumana na gũtogota gwa thoko hamwe na gũtũra mathinĩkanĩtio nĩ broker iria ikoretwo ikĩmahahama. Kũrũmĩrĩra ũndũ ũyũ, rĩu thirikari nĩ yanĩrĩire gũcabithio kwa mawatho marĩa megũtigĩrĩra mũrĩmi wa waru nĩ amathĩra umithio mũnene, arĩ nĩ hamwe na kũhetũkio kwa mawatho marĩa mathĩrĩire waru ciothe ikoragwo ikĩendio na kiro, mũgarũ na wendia wa gĩthukio ũrĩa ũkoretwo ũkiuna arĩmi moko. That potatoes will be sold using different weights and different measurements, so that we eliminate those individuals who are benefiting from weights that are very excessive and not benefiting our farmers. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa waru kĩrĩa gĩteganĩtio wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa gũtabania ũthuthuria wa mĩmera rwa KALRO, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Richard Lesiampe augĩte ningĩ gũgĩkinyĩria tarĩki 1 mweri turorete wa gatandatũ, arĩmi kuma kaunti-inĩ cia Kiambu na Kajiado nĩ magakorwo makĩandĩkithio. We are now developing a strategy, a national agricultural transformation strategy that is focusing on cash crops and focusing on some of our food crops and even livestock. And we intend, to use all means to ensure that we insulate our farmers. Ningĩ Lesiampe nĩ augĩte thirikari ya India nĩ ĩrĩkĩtie kũheana kĩmanjĩka gĩa ciringi $10 bilioni 10 iria igũkorwo ikĩhũthĩka harĩ gũthomithia arĩmi ũrĩmi wa kĩrĩu wa waru. Gũkũ nayo thirikari ĩkĩyarĩra harĩ waki wa iganda cia gũthĩa waru thĩinĩ wa kaunti 20 kũrĩa gũkũragio waru. We have already established one potato cooling storage facility somewhere in Murangaru, near Engineer. We intend actually also to support the Nyandarua County government to have a potato processing plant. Kĩgomano gĩkĩ no gĩkorirwo gĩkĩmũrĩka ũrĩa arĩmi mabatiĩ nĩ kũhĩmbĩrio handi wa mbegũ njerũ na iria ikinyanĩirie ikĩro, na nĩguo kuongerera magetha ma waru kuma harĩ tani 10 cia ihinda rĩrĩ nginya tani 30. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria.